Thiku imwe kuma ngwatanĩro ya AZIMIO yatabania mĩrũrũngano kaunti-inĩ ya Nairobi. Riu karenda ya mĩrũrũngano nĩ ĩcenjetie. Mutongoria wa ngwatanĩro ya AZIMIO la umoja Raila Odinga akiuga ĩrĩtabanagio Jumatatu na Aramithi harĩa kiumia kwambiriria kiumia gĩũkĩte. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mgomo na maandamano siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Raila augite atuite itua rĩrĩ thutha wa mũingĩ kuonania wendi wa kũnyita itemi gũcenjia ũrĩa maũndũ maratwarwo nĩ thirikari ya President William Ruto. Igũrũ wa ũguo, Odinga nĩ orĩtie arumiriri yake magomere uhuthiri wa indo ũndũ ũmwe na motungata ma kambuni ithatu iria iregiritania na thirikari gũthatia kĩoneki kĩa AZIMIO. Tumesema ati tutasusia makampuni yafuatayo: kampuni ya Safaricom, kampuni ya Kenya Commercial Bank na kituo cha utangazaji cha Radio Africa, aswata gazeti ya Star. Wale wa Star newspaper wakitaka kujiunga na Wakenya wenzao, we are not saying they come out and praise any leader, but let them be impartial. Gũkĩrĩ ũguo, Odinga nĩ augĩte AZIMIO nĩ harĩirie kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria maabitha arĩa maragũrĩria arũmĩrĩri ao mĩrũrũngano-inĩ, kamĩtĩ ĩrĩa ĩkũheana riboti ya mũthia kũrĩ IPOA. We will ensure that all those responsible are held to account for the lives that were cut short and the pains of those who got injured. Ngwatanĩro ĩno nĩ yeheranĩtie na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũrahanĩkire mũthenya wa ira, makiuga aruna ao kuma kĩama-inĩ kĩa UDA nĩo magĩrĩire nĩ gũkuithio mũrigo na ngarama ĩno. There was an attempt on the lives of both Honorable Raila Odinga and Honorable Kalonzo Musyoka. Their cars were shot at, but luckily they were unharmed. The goons are owned and hired by the government through their party UDA. Maya magĩthiaga na mbere, ambunge a AZIMIO nĩ matetetie borithi kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩru gũthararia mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. We are challenging them that if they are having difficulty with Article 37 and they always chest stamp and say they have the majority of numbers in the National Assembly and in the Senate, let them bring an amendment to do away with Article 37 so that we can know that we are fully back in the KANU days. Sema najua sasa you will intimidate us, you will threaten us, you will instill some fear in us, lakini sisi we are going to remain firm. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie Akenya mahĩmbirie mwĩto wa gũtindĩkĩrĩria thirikari yagĩrithie mĩtũrĩre yao, na amwe ya ambunge makĩonania kwendekithia kũgĩe na mĩario gatagatĩ ka mĩena ĩrĩa ĩrang'ethanĩra. Vile ambavyo tulisema ni lazima vitekelezwe, ndio tuone hali ya maisha itaenda namna gani ndani ya Kenya. Bila hivyo hatuwezi kukubali, na tumesema tutarudi tena Jumatatu, tutakuwa katika uwanja. Wagwetererwo nĩ mwerekera ũrĩa thirikari ĩkuoya kũgitĩra mĩoyo, biacara ona ũthio wa bũrũri ithimi-inĩ cia kĩmabũrũri, kuona kwa ihinda rĩrĩ ciringi ya Kenya ĩthiĩte na mbere gũthira hinya ĩkĩringithanio na dola. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.